na ikereka ria keri tabarira ni Gikuyu wathereruka na tukirina mheshimiwa Ngaruiya wa Chege rucini rwa muthi na ni muteti goko mucii munene wa Nairobi ani mwe wa aria makoretwo makirina uteithio munene muno makiria kuri muingi wa wodi ya Kahawa West. Mheshimiwa hekindu kimwe koretwo ikirigithia andu aingi muno makirina ukerekana ati uteti no wambiria tene na mutongoria wa bururi ni umwe wa aria makoretwo makiaria makauga ati uria wakorwo agithurwo no Wanjiku ari mutongoria agirwo korwo akiruta wira gwa kahinda gaka no ti uteti. Hihi murugamo waku uhana ta mutongoria atongoria na aria makoretwo mari thiini wa iturwa ni mambiria uteti tene kana niki kwagithie na mbere? Reke njuge wira wa muteti ni guteta. Okay. Na utire hindi unge separate ungitigithukania muteti na uteti. Okay. Uteti ni guariaga. No uteti kwisia ni gwa muteti. No wakiruta uteti muno ri njuge o hau gukiuga ati wira uteti ni wenda gukirirwo no riu no agirwo ni kuga ni amagirwo ni gutiga uteti. Niguo. He aria mahotirwo menja. Ecio ni ungimagiria gwika uteti. Acha. Aria meite-ini gwisia rio makiagirwo ni makire. Makiruta. Na matigekira makionaga ati andu aria mamabingire ati no matha mbere kuruta uteti. Etiguo riu aria menja ri no nginya mathie na mbere na guteta. Aria nao meite-ini ri ecio no magirwo gukorwo magika atia makiruta. Gwiciria aria ni magicindirwo magirwo gukorwo na mbere magithie na uteti. Tondu njugaga ona nderero na magika uteti tari gukora ni ta kiamaine kia Jubilee ni jigwa makiuga deputy president areka uteti ya angi nao ni maramuma thutha. He undu udigithetie horo wa siasa cia bururi uyu to tari deputy president wa bururi wa Kenya ngwiciria ni mundu aiko we very active no ukero ucini okora ni Sunday umenye guthie kanitha ku na in the process ya guthie kanitha yo ni ukuona thi ni ugweta tuthi twana mbere turi ora murakenda gwika mwita thikari na deputy president ukigwa ni okatariu itura ria kwa Kahawa West jaga gukorwo ndi hau ri kuna ni kumwagira gitio niguo na deputy president niguo onekane at least ndarathi handu wiki ni akienda ndakiaga andu eri atatu magio ni kumutwara agufuatana nake me kumutwara handu hau ona ni ariku ni ku request ona president na president tari uri arari haha mole mkuhigura KCC ri kiganda kiu kia iria ri agethia kore ndai na muteti ono mwe wi hau MP wa ku ndari kuo niguo governor ndari ho angeigua atia akigwe thi muno na ni wega at least to encourage dimo uteti na development ri tondu tariu ni turakienda tuone andu othe ni magirwo ni twakenda riu ukora ni barabara twara kuigua kunda barabara iria arahete thina ni ciarika okora ni iganda ta icio ni ciariukio okora ni thitima andu mekirirwo okora ni mai okora ni SGR tewe kikinya Githumo kurigana ule turakigua maundu ta mau nimo turenda na nie ndirona undu murugamu nie tari wona ingirora tari gukora ni no ngahare ringi hakwa mite tari uhoro wa mbeca riu ucio niguo teti uyu riu no bill niguo mbunge igauga turenda kuhitukia mbeca ici na tondu ni andu a macindano ri riu hau hena macindano between the Senate na National Assembly na ni andu aria mathondekire katiba iyo ni maregire kuonania ni nyumba iriku nene gukira iria ingi hatire no na ngwire nyumba ya hinya muinge thiini wa bururi witu wa Kenya wa guthondeka mawatho ni mbunge niguo ti Senate mwira mayo muthe ona no marutwo ni county assemblies na ni ona ira ndari MCA ni ndendekithitie korwo Senate ona no iskirapo hau ora ni supportaga tondu mahinya mothe mari ya county assembly koragwo namo niguo moyagwo ni Senate tariu tuge ni mwa IPG governor ni ngiathia Senate ikamucoka nema budget ici ciothe wona igithondekwo ni county assembly uko we wastage of time and resources tondu icoka ningi gathiega mwikirirwo muthiete ningi igacoka ga scrutinize ni Senate ikamirega okora ni siringi ciothe county physical strategy paper yothe yuma Senate igoke kamwe na manye inywe ni nyumu mwina mbeca iria mwe ni mbeca cigana mwina cio ni nyumu mbeca iria cikuma kiria riu hare makoragwo hara no hakigina na tariu thaici ona thaici mararwa na mbungeri no ati o marenda makenie raia marenda makenie Wanjiku ati ni mararwirira mbeca nyingi cithie counties na niwe nake Wanjiku ni murakaru tondu mbeca ni mugukiheo cithie county haya tuonie wira ule cirutite
riu koguo nie ngauga atiriri uthii wa na mbere wa bururi uyu na nene nyona nginya mabururi maria mangi mothe especially ta America ciaca ciathira ni ciathira na tugaikira development na niyo ona ngenete muno ni undu wa Uhuru na Raila gucamania tondu bururi no orete handshake ni kwahorerire no handshake no rikiagirwo ninge ni gukorwo ati ni gitiete muno ikaninaga ninge ara mena matuikire ni mathondekire thirikari riu koguo njuge development na siasa sikorwo ciekiru kimwe na itwaranaga no tari gutire hindi ungegithie handu ukugweta siasa igi maita meri no cake uthii wa na mbere riu icio ni itwaranaga na nikiona muteti agithie gwake o constituency akauga na barabara ino ni turaka uri ungi ndari undu wekite icio rosi uraka development no gaika siasa hanini riu koguo citwaranaga ciothe hamwe na bururi uyu ni uthiete wega ni ngiuga ni ndirona Jubilee ithiete uru ni ona kono tuhe scorecard Jubilee no ndime hinyanya leke ngurie mweshimwa wauga Jubilee ndithiete uru na twakirora hena hindi ndakigwite atene gukoretwo kuri na mugayukano thini wa kiama kia Jubilee na ukona kuri na kiama gia Tanga kuri na ngwataniro engiretwo Kiereweke kuri na ngwataniro engiretwo Embrace na ugati kiama giki ugikirora kiri sawa sawa ngejuge siasa citiagaga na tariu ni kuri ara marauga tutigana ina siasa tukurie bururi na ara marauga tukurie bururi matirathi macinani kuoneria ri bururi uri kale marakuri tariu tungikiona tari waiko we no wakiwa ndurenda siasa no ni tugikuona constituency tariu ni ndironire wa Mucoba no aratwarithia na mbere uhoro wa mama kia yake ucio niguo ndura turenda kuona tariu ukirora ukorana na Nairobi mama county wa Nairobi ni takirire piu seriously ona tugira go tugikirie siasa ucio ni akirire piu okora ni turona gavana wa Nairobi ni arathia kahingura barabara na ni urona nginya ni akirite nginya ukora barabara kau atirarira tariu barabara ndironi ha ya mihango yana ha mihango na ha utawara ndamiona ikiritwo riu kuna mundu ucio riu kono no tutige siasa turute wi na wonekane ati riu eri okora ni MCA ri ndonekana kahaweci ni gitawa ndirarugamia kana ndonekana he barabara ndauga ikwate koguo uhoro wa kugayukana gutiaga tondu ringi riri ideas ciakwa na ciaku citiratwarana na it will be very unfortunate aikorwo ni mekunina kiama kia Jubilee na siasa icio citari na njira tondu kiama kiu kuringana na methingi ira giathondekirwo na riria merire andu manine ciama we nina giaku kia New Ford Kenya we nina giaku gia kira ni twama twingi muno twanyitanire arafu ucoke all of a sudden tondu ni mwakihuthira kiama tondu Kenya ni taguo riu gukihana no ga Jubilee twikire an exception tondu riri ciama ciothe icindaga githurano etago kwa ikuaga na ni ndio ni succession iyo kagekare he thina riu ukarora ukona okora riu tariu ona ndu no marakare muno we wa karembedire wa tip ni muragire kiama kianyu niguo muikire ha no urakare muno rigu atiriri kai tworogaga kiama giki tuthie tamu imwe riu ri no na rigu na muno athia register kiama giake ningi ta iria ciari ya TNA iria kia URP twama tuothe twatwa motatu riu ndaika muico ri waco watiga bururi ha riu ningi na maji ku register ningi ciama o haria turathiete wega muno teti ukahana tora wa America ni utari wa Kenya riu athiete ugatwika wa kirathi ukoro iguru haria hariri haria hagakorwo hekiama ciama igiri very strong parties na riu the independent na riu kana another small political party so now that icio nicio ciasa iria cirendekana bururi wina democracy whereby we have ciama igiri very strong icio giona kiria ni kuimbiriria no at least democracy ni ironekana at least na tariu America ona ni Democrat na Republican oigere riu naho Kenya no ile otura tene turana ciama imwe nyingi nginyora riu araikarigiria ciama nyingi ni tuge ni njega no thini wothi wa na mbere wa bururi citikoragwo cicokagia tondu riu tuthiaga riri tuthia ningi ukabira-ini tariu gukirwa tari ithu andu wa Central twana ciama twana Democratic Party twana PNU twana TNA haya riu ni tugirwa tukiurage Jubilee riu ningi tugucoka Democratic Party kama gaki ka region we need a national party na kiama kia Jubilee nie tondu ni ndari nginya launching yakio ndonete wega riu gikihana ta kiama kia ANC
kiama kia ANC uria giturite kuo na wikona mithingi miega ya democracy ni kiama kia gitwara na waya ngi na wa ODM na magathondeka kiama riu bururi uyu witu ni kiona ni wagire opposition niguo na opposition ni ta Jubilee ni thirikari na thutha wa handshake maundu macio mothe ni magikorwo magithira na wakinjira ati maundu macio mothe thutha wa handshake ni maundu makoretwo magiteithia bururi utongoria-ini uthii wa na mbere maundu mothe no gutie kindu kiuru thini wa democracy ta kwaga andu marahe thirikari kiria opposition checks and balances tariu unona nginya thirikari ya Nairobi ino ya Sonko gutakire opposition the ODM wala mathurirwo maingirie thirikari riu thima katiba ya tukoragwo nayo ri maithe katiba ya tukoragwo nayo ri opposition maugaga the minority in government the majority gutire minority kurigana katiba ya twinayo riu koguo ni andu magirwo ni ukuroraga niguo bururi uthi na njira njega no nginya gukorwo na andu mena uge munene na andu mena ucamba thiini wao makera governor tutirathie wega makera president tutirathie wega toriu wona gwakirwo ki ithe tuna Wanjiku turiuga kurathie wega na guthukite gutara gungumania toyu niguo tiga riu ni office ya DCI na office ya DPP acio nyeru ni gutire na mundu ungiuga na uyu ni mungumania gutire na hihi mweshimwa uyu ungumania tono wega no ndo wakorwo kiarire maundu megie ungumania hihi no ta thirikari irathi na njira ire yagire gukorwo ikirona ungumania uria uri kirikuo ni oro ungumania ni na njuge atiriri niguo wa mbere institutions cia iria ciurwanaga na ungumania especially ko ya DCC niguo ya DCI togetwo ni kinoti eno ya DPP na ringi ya maras make investigations mathiite wega igoti na to avoid politics no guke wega muno tondu politics ni cio ithukitie thini wa rui magoti na mona independent niguo tondu ndurikira igoti atiriri ndurikira igoti oha Ngaruiya na no nginya onake ki investigation yake tondu watu warirwo uira aira ya no nginya nao moke approve no ndungikira judge atiriri that is an independent institution riu nikio ndirauga ati nyamwiri etufiirite thini wa kurwa na ungumania thini wa bururi ni bunge the National Assembly iyo ni wethondekaga watho egwa bunge korwo ni ithondeke watho yuge ati mundu aya oneka tu athuthuria oneka ne iyo ni bunge ni wetukagia watho hau ni wandu ingi mafirage matimenyaga the institution ile yayo ni guthondeka watho na watho ukahitukio president agacoka we president no adari hinya president wira wake no gwikira kirore auge watho ucio no wahituka bunge ra twina uko ni thie bunge yuge ati tongoretio ni Aden Duale yuge ati kuma umuthi twathondeka amendments cia kurwa na ungumania ati mundu uria wanyitwo na ungumania ni alitwara gukiharo akaheo firing squad niguo akarathwo uri no ucenjio ta China riu ni ndekithia riako riu bunge riu ino ni bunge tuge kwa muhiano okorwo ta minister uri urakirikuo onde aikionire mundu gwitwo Henry Rotich wa kigina tondu yakionire mutongoria wa bũrũri agikorwo agiathana gaturwa kwa kwa kinyitirwo mundu gwitwo Kuria Tani muruto ucio anyitikana na ungumania agana acokire makinya maria magirire bunge niyo ina kiria ina hinya wa guthondeka watho mukaru wa kurana ungumania no niwe tufiirite na tufiirite ni undu wa riri umenye bunge niyo mavetaga CEC kiria KBCS ya riu thini wa vetting hakora ungumania abunge ame makoragwo na kiria committee ya park ire thiaga on the ground gukirora kana iparastatus ya thirikari ira magona hena mahitia magagethi makaungumania CDF no korane CDF mahuthirire uru riu koguo no kio kiona atiriri mifango na mitaratara ya thirikari ndingithi na njira wega thini wa kurwa na ungumania mweshimiwa tukirekire tondu ndirakiona mwerekero witu agitumenyithie ati mathaa maitu ni magikorwo magitiriha he riendekithia rikoretwo ririkuo rikihetukio ni kiama kia Third Way Alliance na ni maundu megie punguza mizigo nawe ukire mutongoria na niwe ukoretwo ugithoma maundu mothe megie kana maria makoretwo makiendekithio ni kiama giki na ne ikoretwo gikiuga ati niguo gutirira ati muturire wa Wanjiku no ikana njira ire yagirire
hamwe na mbeca iria cikoretwo cikiura ni ciakorwo cigicoka no muhaka a Kenya makorwo magibuata mitaratara iria yagirire okorwo ni horo igie abunge guthurwo na banini makorwo magitwarithio na mbere hi niendekithia riaku uhana ta mutongoria ukirongoreria mawatho maya kana mitaratara ino ya kiama gia Third Way Alliance ni maundu mariko kana ungenda kuga atia ege juge wa mbere jokerie ukuru muthuri ucio etagwo Ekuru Aukot na gwiciria ona kethini wa guthondeka katiba ino committee of eminent person niguo okay eno twina wa kahinda gaka ukuru yatani ariho Ekuru Aukot he was one of the persons of committee of eminent persons ari hau niguo na joke ndikende mucokerie gatho muno ni guthie tondu rira twekire githurano andu igire mathire underground maofaga opposition na tutara understand na mundu uyu ahuthira mbeca ciake ndari na kiama strong ndikwenda kuga ati uhoro wa kurehe mendikithia maunu ma Third Way Alliance iketuge ni mabũrũri ni mabũrũri na ni mundu wiyoete kiumbe ndari mbeca cia thirikari ahuthirite ndari mbeca anetwo ni mundu agathie all out aga correct signatures na nie mendikithia make kono njurio ni mega na maria ringi andu mekuona matari mega meke andu meke amendment okora ndeta hau ringi haria andu mekuona ti hega no generally nike gwire muiruri bururi uyu tari andu marora mundu ta tocio Ekuru Aukot makauga riu ka mundu gaka hari niguo umenyera ira na Musalia na Wetangula na Kalonzo ni morurite bururi uyu ku correct signatures yao kwa Kenya rero ririkanaga niguo na makithii kurogotari ni sitiakinyire ureci rero ni andu akenu makiona ta mundu gaka ni korura bururi na ni ga correct 1.5 korura bururi mugima na akorwo yukana sign reu ureciria ni mundu umwe ureonania riu we andu aria na ni amacindite riu ya mundu ucio ekuhurwo ni undu wa undu ucio okay mamenyereke gwire bururi uyu no wacia hau ona wenda kuga ati bill no ira kuhituka ndingi no ndu akura hurwo ngegwire muiruri county assemblies si controlagwo ni andu atatu okay Ekuru Aukot no gena mubuke no gena MCA no gena senator hatire kinya wimenire budari na ndirakwira andu atatu niyo ma control acia bururi uyu niguo wa mbere ni Uhuru Kenyatta wa kerĩ ni Raila Odinga wa gatatũ ni Ruto William Ruto rĩu rĩ andu acio atatu rĩ nĩo mara control county assemblies we makuhe ngumo ati we no urarehire bill ya punguza muzigo na irahituka atingetekera rĩu nĩkĩo ũrona rĩu nao mekuhũra raundi ũguo marehe yao ya building bridges initiative rĩu ĩno ya punguza ĩno ĩgũtuo maĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ wa Raila ũtarĩ wa Uhuru na nĩ hakwĩra most of the county assembly tarĩu wana wa Nairobi ukaigua metwo na muo mumegũithie ona ndũthomete na ndĩrakwĩra ona ĩrĩa twahĩtũkirie katiba ĩno ũrona rĩu andũ makiuga amendment tutiathomire wewe ugire Kibaki ni ahitukia ni njega niguo gikira tiki uri kiuga ati Raila ni augete ni njega gikira tiki bururi utongoragio ni andu igana acio atatu na ndirakwira no ndingithie kundu wina ma riu ndingithie ni njega piu na reke kwiri andu acio atatu matirwagira Wanjiku marwagira interest ciao uria guthondeka mbeca thiini wa kiria wa development uria kuyaka ki business empire ciao niguo matiko makirora how the common mwananchi is suffering taru igekuira how the common mwananchi is suffering ni ngoragwo tukirwira kamugunda ke haria gaka mai o ika 70 no tondu ucio no Wanjiku wi kuu na ndari na ringi hatire gitoka kimwe kina ka piece kuu na mugunda ucio waheanirwo ni moi niguo gutiri no mungiuga ati hendo ucio no ndi mudageretie kinya ukinyera Uhuru haria uguo titling center haha na kigeria kigweta no kinya horo ucio ndoro wathira iguo no korwo ni mundu munene wina mugunda ucio agina title thaici muhuko niguo uri akwira atiriri interest cia Wanjiku cikorwo cio ona ni uri abunge ingi makienja kuga ino ndirahituka ino ndikuhituka ino tondu mundu ararora atiriri Raila interest cia Raila ni ndore interest cia na menye ri mundu arauga ite nyihanyihio no menye kora kwi andu ingi Kenya menda andu ite nyinge biu niguo mone mishara utajira atiriri muiruri constituency iriku ungitikira yaku imanju
ni county iri kuri unyu muthi mucirire county assembly ya Nairobi kana county assembly ya Njiri muge Nyeri Kiambu na Kirinyaga imanju emwe riu no muthi mugabunje county assembly yanyu aca riu uguo ni mieri iri gukorwo ikuo ya kurigwo itondu ni tuoka ni tugapunguza mzigo ni county assembly arauga county assembly sikoro cigana 14 sikoro arauga county sikoro 14 tajira ni ariko megwitikira county assembly kwanja andu ara gukorwo kwa bururi North Eastern we ni andu acio tari Turkana ko inene muno Marsabit na no isitire population niguo na nikio andu marero atirini gwakinyirwo ni gutarwo andu ni maumire mataro niguo mbeca ikaga ya kurigana na wingi wa gutire hindi county ta Kiambu na ni reason ataka fo county ya Kiambu ngirora iheagwo mbeca nini gukira Turkana aya makio 10 billion Kiambu iraheo 7 billion niki na ni wina andu aingi na kwina andu aingi Nairobi heo 15 billion no menye Nairobi kire nyingi muno maundu maingi muno ti population ti infrastructure iko guo juge uhoro wa punguza mzigo na nyamu njaga muno no ngai mbere turoka ni gugithie ndi gukihetu thank you muno makiria mweshimwa na we no amenyita mbaru ethie na mbere biu iteithiriria Wanjiku Ndamenyita wega biu na nie ndi thutha wayo no nie ni njui hinga irie gukorwo inacio ni nyingi muno cio teti tondu uguo ndakwira andu marora interest ciao matiro tondu wa mbere irathi county assemblies yagwa county assembly ukora ndi gukona 24 umenye MCA ni mara support no matire mararirio niguo uri uraria no gutuhuka aratuhuka gwitwo kuigua kira riu koguo riu haha yahituka county igathie bunge riu karia ingipenyera tondu yathie bunge riu igithie bunge riu ona bunge mamigwithie ri ni yathi na referendum na Wanjiku iyo no ahituki Wanjiku igithie uguo ehituke uguo riu kiria kihimiga mena na county assemblies igithie 24 to 47 igihituka icio 24 ni uguo mundu ucio riu ni ikare mucii ahorere wi atiriri ona bunge mamirega ni thiu ni hitu riu ni guthie twike referendum no bunge no county assemblies yikigwa yage threshold ile ya 24 out of 47 ni athia na wena made yokorwo ikinya 24 out of 47 ndakwira siasa cia bururi siasa cia control ne andu ariku riu koguo ri ndakwira ukurwa koti no gena MCAs no gena kiria niyo ire ingi ya kwa Kenya ni ngi aitukire tondu umenye mari na hindu mari na 24 na Jubilee ina 21 ni magi ahitukire no thaisi ndi hakwira atiriri which county assembly ekuru koti ina mundu ono mu reke tutere mweshimwa tuone kana ikuhetuka kana ndikuhetuka ora kamerere ndi akiona mwerekeri wako ikaine ta Joseph Valencia akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitira mweshimwa ora kamera eno ukorwo ukianeria na muingi wa kuria mwena wa Kahawa West wali na muingi wa Nairobi odomwe na muingi wa bururi wa Kenya reke njuge ni thengio muno ni gukorwo na kanya gaka no ka kumwariria niguo imwire turi okuo ona cia thirakara turahura na tukiona bururi uyu no agikinya gikiro kiria wagiriire niguo na njuge andu aku gwakwa Kahawa West uteithio wothe mundu agikorwo naguo ndi okuo nie ngundu thiete nima mundu wothe uragwetha no akuone no anyone na badie ndacenjia no iria na ndare muo ni kugia na igiri niguo na njuge twi hamwe muno na nie na iguga haria hothe hangiendekana niguo tugerie guthondeka bururi uyu uthiga kiro kiu kingi nie no ngoro ndiho niguo tuthie na mbere mweshimwa ndirakiona ni andu aingi muno magitumite message mayo gucokeria ngatho makauga ati ni umarutire wira na njira ria yagiriire na uri wa bata ukinyire ro hau ngona mundu ugwitwo Wanjima ari kure mwena wa Marurui akiuga kire mutambo-ini muno makiria na akiuga mukiria arata muno makiria ngona mundu ugwitwo Honorable Bogo wa Bogo-ini akiuga mukiria arata na ni akwendete muno makiria akire mutambo-ini ngona mundu ugwitwo Miri wa Irimu ona akiari mwena wa Kahawa West akiuga kire mutambo-ini na mundu ugwitwo wa Boi ari okure mwena wa Kahawa West guku ni kuri okiumite ni andu ingi makire mutambo-ini na igithoma ndumiriri iria citumitwo gwa kahinda gaka no nyumire guku mathaa ma hwaini kana nyume muthenya wa rucio ni thengi muno ni undu wa guthii na mbere na gutwirorera hihi ukiuma na andu eri ugikenda gukorwo ukigeithia tukirikiria ngejuge njire Bogo thengi muno niguo tuonanaga na ni njira ni uka guku
na ngwiciria no njikirire kiria kiu gĩa kũnjĩra ona thiĩ mwaranĩrie hau na mũiro ũrĩa ũkĩmere bũrũri ũrĩa ũkĩrorete nĩma na niĩ nĩ ngwĩra andũ a bũrũri ũyũ matige kũgayũkanio na siasa cia thikũ cia rĩu ke okora nĩ andũ acio wa Wambũi wa Irimũ ndĩmwendeire wega na niĩ nĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na bũrũri nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩrwo na ũguo nyitĩrĩrwo na mahoya nĩ wega na njuge ona hĩndĩ ĩngĩ agĩgoka mbogo gũkũ mũkamũtuga nĩguo mũgakĩnduga ngĩũ mũno thengio tuma na mheshimiwa Garuya wa Chege gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ ndozikana Gĩkũyũ TV no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo tũtigĩrĩre atĩ mũhuko waku ũkĩrĩ na kĩndũ cokia anja ya kĩũria gĩkĩ hihi nyũmba ya KICC ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ nyũmba ya KICC ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ A nĩ Gĩthumo kana B nĩ Nairobi cokia anja ya kĩũria kĩu kũrĩ 4045 wandĩke A kana B A nĩ Gĩthumo na B nĩ Nairobi utume kuri 4045 no tigire ati thimo yaku kure kwa M-Pesa gukire na ciringi 10 niamu icio no cio ugukorwo ugitinio haria hothe ugikorwo ri urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega nake mwene nyaga arogithie na mbere na gukugitira mheshimiwa tukiuga bye bye thank you gathimo eni